very quickly arrest 8 suspects in connection with the circulation of the leaflet. Ugitiri ni ukwambatiro icigo-ini cia Molo, Kuresoi na Nesuit na miaka-ini ya kaunti ya Uasin Gishu mĩriũngo ya maabitha a borithi nĩ kuongerereka. We have a country to build, we have a country to secure, and we have a country to preserve for our children and our children's children. This momentary excitement because of an election should not provide an opportunity for us to burn our country by making very reckless and very responsible utterances. Matiang'i arĩtie thutha wa mũcemanio na atongoria a ũgitĩri kuma kaunti 14 cia gĩcigo kĩa Rift Valley na thing'ĩrĩria atĩ mĩcemanio ĩrĩa makoretwo magĩtabania na macibũ ndĩhutanĩtie handũ hothe na ũteti, na rĩu rũhonge rwa borithi rũrorete gũkinyĩra matũũra marĩa ũrugarĩ wa Ngai hawanjĩtie kwambatĩra. Can you imagine warning the Minister for Health against meeting doctors? Or warning the Minister for Education against meeting teachers? So who do you want me to meet? My colleagues in the security sector are chiefs. In fact, hardly a day passes without me speaking to a chief, receiving a call from a chief, or a DC, or a county commissioner. These are my colleagues. These are the people we work with. So PS Kibicho and myself, we have been meeting chiefs all along. Thirikari ithing'ĩrĩirie atĩ ndĩkauma Kenya wĩyathi wa kũhũthĩra nenda ĩndĩ ndĩgetĩkĩria nenda icio ihũthĩke ũũru kũmũndia bũrũri. I am confident because I have faith in the citizens of this country. We are going to have a peaceful election. Irifotera Inooro TV. Jitagwo Julius Kareithi wa Munene. President Uhuru Kenyatta oletia Kenya mathuri atongoria aria mari na kioneki kia uthii wa nambere na mathii nambere na kurora na kwihaririria ni undu wa githurano. President uria waletia ri county ni ya Kisumu aruguletie kiganda kia meri o ndumwe na meri yake ria MV Uhuru oletia ai andu aria mathiurukiirie iria ria Victoria magie na mifango na marira mitaratara ya uria mangigunika na kiganda giki na njira ya kweremia mieke ya wonjoria. Gathoni wa Njihia ni arahaririria ripoti ino. The operationalization of this facility will create businesses as well as job opportunities for hundreds of thousands of people through growth of primary and ancillary manufacturing industries, improved transport, and safety on the lake. If we want to develop a wealthy nation, a wealthy nation is determined not by how many wealthy people you have, not by how much money you have, but how much wealth you create as a nation, how many jobs you create as a nation, how many young men and women you have employed. The key lesson, Your Excellency, that we are learning out of this is that we, Kenyans, can do extraordinary things. If only we applied ourselves and make sure that we are focused on national interest. It is noteworthy that the government of Kenya has anchored the blue economy in the country's economic pillar of Vision 2030 development blueprint, specifically to achieve the food security and manufacturing targets. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza iria itongoragio ni munini wa President Dagitari William Ruto yuritie arũmĩrĩri ayo magetekera kwiyumiria kwa wĩingĩ niguo angigakorwo ni akayukia uhotani gutikana korwo na kĩgwatio gĩa kũmugiria atongoria thirikari ũrĩo. Agitongoria mwaho uyu wa uteti mihango-ini ya kumatha kura county-ini cia Nyeri na Murang'a, munini wa President anyitĩrĩire ati ari na wendi na uhoti wa kwarahũra utonga wa gĩtarũ gĩa gatagati uria ukoragwo uhocetie ũrĩmi-inĩ. Saa 12? Hapana. Saa 12 mtachelewa. Saa 12 hapana. Ati saa ngapi? Saa 9 sasa hapo. Alafu kwa sababu huyu mtu tunataka kabla hajaamuka akute kura imeisha na ameenda nyumbani. Muramenya thirikari ino ya Ruto mwekuo thĩinĩ. Ne muramenya thirikari ino ne andu a Nyeri matunahia. Ne hau kwa maundu manyu mangĩhĩtana. Wĩra mbere ndĩrenda nyingĩre twambe tũgũithie mbei ya mũtu na irio iria mũrĩaga tondũ ũrugarĩ umaga nako njoke andũ a Nyeri town mwahe mũjumbe tũrahotana anake ana ile tuaya tumatware jeshi tumatware borithi mathiĩ kũu makaruta wĩra.
Murirukia wa federa ya Azimio kihitahitano-ini gia thingira wa iregi Raila Odinga ugite githurano-ini gia kiumia giukite niroria bururi ugetikira kumuthura nigetha authare moko-ini ma andu aria mauninite na njira ya ungumania noho kwaura a Kenya murigo muritu wa muturire. Odinga na mutirithia wake Martha Karua magitongoria a Azimio kuha aikia kura kaunti-ini ya Kisii augite mwaho wa Azimio niguo uri na uhonokio wa bururi na maroria a Kenya kukamadhura na tigiti uria muingi makiria. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia Wakenya kwamba tunataka mapinduzi ya kidemokrasia, democratic revolution, ili tuweze kukokoa Kenya kwa mikono ya hao watu. Tuko katika njia panda, the crossroads kwa kimombo. Ukipiga kura kwa Azimio, unapiga kura kwa ukombozi. Na muomba ndivyo tusimamishe nchi. Jiulize, ni nani unaweza amini kwa hiyo kiti ya urais wa Kenya? Na hakuna mwingine, hata mimi nakubali hakuna mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Tukwamba kuhumuka o hanini tugicokereria turi na ripoti igie uthuthuria wa Ipsos na kambuni igi ya Tifa uhoro wigi maini na gwitikirika kwa Raila Odinga na William Ruto kihitahitano-ini giki. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouth. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. Good night, gentle toes. Good night, soft cheeks. It's time to sleep. Peaceful nights start with skin protection. A new Pampers Pants with a touch of olive oil offers double skin protection. Its absorbent layers lock wetness away, and its moisturizing lotion with olive oil keeps your baby skin protected all night. New Pampers Pants, double skin protection for peaceful nights. Jitago Kirinyaga Engineer Ifre Maina na neno gamete gite kia governor Nyeri County. Nigamina ugumania na nigetha mathibitari maitu makorwo na dawa. PGH thibitari takarati na mukorwa-ini na iria ingi ciothe nginya dispensaries. General Hospital andu marakoma eri gutire nginya na indo cia kuruta wira wa guthitha andu. Thiini wa andu kuigana nengaiga kigina kia bilioni 1 kiria gateithiriria atumia na andu anini tandu a boda mundu agie boda yake. Ifre Maina nitukurugama nake giti giki kia gavana arenda. Ningarehe mai ma kunywa na makulima tukurie indo thina uthire. Kahua, machani na muno ng'ombe cia iria, indo ta makorobia nigetha o murimi atigagirio kindu. Andu a Nyeri reke ithueke gavana wanyu menyerere indo cianyu nigetha thina uria mwinaguo wa muturire umuthire. Ifre Maina tocha. Ndera tuthure metho atuike seneta witu. Turenda atuike seneta witu. Nyandarua irabatara seneta wina kio, seneta wina megutha, seneta wina mayu. Nikio nie John Muhewa metho ndirutite ikoha kura yaku ya utuika seneta kaunti ya Nyandarua. Gucokeria ngatho ndu akure wajikiirie muthenya wa nomination ira yaheire uhotani wa kiama kia UDA na ngurio na mweri kenda ukangidia rita seneta waku nigetha nduke wacimani wa kurora utonga witu nigetha thie seneta tuhitukie mawatho maria meguteithia kaunti itu nikio ithuothe tuge Kabamethu Nyandarua County yothe turathura Senator Methu John Muhea wa Methu We asked
Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Andå aitå a kä bä bä ri å no Wanjikå wa Mũhĩa ũrĩa ũrũgamĩte ta mũmbunge gũkũ Kĩbĩbĩri na kĩama kĩa UDA. Ndĩrakũhoya kura yaku nĩgetha tũrĩkie thibitarĩ wa Cancer Center ũrĩa twambĩrĩirie gũkũ Rironi, tũthondeke barabara citũ, twĩkĩre thitima matũũra-inĩ maitũ mothe, ndore maũndũ ma gĩthomo makĩria maũndũ ma basarĩ, tũgacĩrithie ikundi cia athuri na atumia, tũthondeke digital centers cia anake aitũ. No ngũkũririkania Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ wacokiri ngari citũ Keria. Oho nĩ ndĩramũririkania atĩ manifesto ya Wanjikũ wa Mũhĩa no yo ikitu ĩrakwĩrĩra ũrĩa gũgwĩkĩra ciringi mũhuko. Na ithuothe tuge raundi hii Kipipiri ni mama. Mũrĩega andũ aitũ, nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho muno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Barabara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Thirikari ĩroka ĩtongoretio nĩ William Ruto ĩna mũbango mwega mũno wa gũcokeria mũrĩmi gĩtĩo gĩake na kũhakikisha atĩ mũrĩmi nĩ anyita marĩhi ma gũtwarana na thithino yake. Nĩkĩo tũrathondeka mũbango ũretwo GMR, Guaranteed Minimum Return. Thirikari ĩige kĩgĩna kando gĩa gũteithagĩrĩria mũrĩmi rĩrĩa irio ciake itanakinyia bei iria ciguithanĩirio akongererwo nĩ thirikari. Nĩ tũrabanga kũringana na tũiguithanĩtie na arĩmi kahũa kilo ĩmwe gatigana thiĩ ya ciringi 150, macani bonus ndĩkanyihĩrie ciringi 70 na iria ndĩkananyihĩrie ciringi 70, mũcere, mũgũka, mĩraa, avocado, macadamia na irio nyingĩ tũrĩmaga ciothe nĩ igũkorwo mũbango-inĩ ũcio wa GMR. Mũikari wa Gatundu North njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria. Nĩ ũĩ atĩ Ruiru nĩ maita 3 ma Gatundu North kũringana na ũingĩ wa andũ. Mũmbunge wa Ruiru aheanaga basarĩ ciringi 3,500 kwĩ day school na akaheana ciringi 7,000 gwĩ ciana iria ciĩ thĩinĩ wa boarding. Inyuĩ mũheagwo cigana? Thurai Kũrũria nĩ ndĩmũheaga ciringi 5,000 he mwana wothe wa day school, nacio ciana cia boarding irĩheagwo ciringi 8,000 gũthiĩ na igũrũ nĩgetha gĩthomo gitũ kĩgacĩre na Kũrũria. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga mama wetu tondũ nĩ okĩte gũtũcenjeria ithuĩ atumia tũrarugaga na ngũ njiko tũngĩ tũretwo tũkoko na rĩu atũreheire meko nĩcio tũraruga nacio tũkamũcokeria ngatho na nĩ tũretĩkia nĩ gwĩka mangĩ maingĩ na Ngai wa muoyo amũrathime tũmũcagũre ithuothe nĩgetha atũnyitĩrĩre. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga ndogamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakohoya onyite mbaru mweri 9 wa kanana na niĩ Millicent Omanga gũtungata. Mũikari wa Murang'a nĩ niĩ ũiraga wa maĩ. Nĩ ndĩrakwĩhoya tũnyitanĩre tũcokie riri na ũtonga wa kaunti itũ. Njĩtagwo Martha Wanja na nĩtũkenete mũno ithuĩ andũ a Ithanga nĩ tondũ wa gavana wa Irago wa maĩ nĩ gũtwenjera maĩ tũkahanda tũkagĩa na irio tũgagatwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩkĩo tũrauga gũkũ Ithanga wa Irago tosha. Njĩtagwo James Mwangi wa Maina, chairman wa Nyanjĩ Irrigation Project ĩrĩa yambirie mwaka wa 2003 no wa Irago oka nĩguo ĩrokĩrire na rĩu nĩ tũrarĩma ithuothe gũkũ na rĩu tũrauga wa Irago tosha. Na gĩtĩo nĩ ndakwĩhoya ũkahe kura yaku ya gĩtĩ kĩa gavana. Ngai atũrathime
twaure mathina mothe Murang'a. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Murang'a umaiharuruka-inĩ cia Aberdares, ngurumo-inĩ cia njũĩ citũ, itua nũru cia macani, kahũa, iria na mangĩ mega, nĩ gwĩthirania rĩu na waithĩra mũithĩrania. Barothi wa ũrĩmi, mũteteri wa mũrĩmi na mũrũĩrĩri wa ihoto ciaku. Twĩthiranie cia ũrĩmi, biacara, akũrũ, athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, ona twana twitũ. Iratathi-inĩ arĩ harĩa mũhuro na gakuo gatune ta nyanya, rĩtwa rĩrĩ Evelyn Waithĩra Mũithĩrania, Woman Rep, Murang'a County. Kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Gĩthĩga Mwangi na ndĩrahoya kura cia gĩtĩ kĩa MP Kangema na tigiti wa usawa kwa wote party. Kangema ĩrĩ maũndũ maingĩ ma kwenda kũrorwo. Tũkwenda kũrora kahũa, tũkwenda kũrora macani, ũrĩmi wa iria, avocado na makadamia. Gĩthomo nakĩo nĩ kĩgwĩte na nĩ kwenda kũrorwo kuma thukuru nginya ma college na ma polytechnic. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũkũnindi kũrora tondũ andũ aingĩ matihotete gũkorwo magĩthiĩ mathibitarĩ nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ ta NHIF. Nĩ ndakũhoya kura yaku we mũikari wa Kangema ũkanjikĩria mweri 9 mweri wenana thĩinĩ wa ballot day namba 7. wa Mwangi. Shabiki jackpot bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki jackpot bao, the easiest jackpot in Kenya. Children of persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by BCW. License number 416. Kaguchi nĩ atwarĩirie twahingũrĩrwo borithi nĩ agũtũrehera maĩ ma kũrĩma na nĩ akuongerera basarĩ. Kagucia nĩwe ũrarora maũndũ ma atumia na yuthi. Nĩ niĩ Kagucia ũrĩa ũrakũhoya kura yaku mũndũ wa mũkũrũ-inĩ ũndwe mũjumbe waku na kĩama kĩa UDA nĩgetha nyongerere basarĩ nĩgetha ciana citũ ciothe igakoragwo ikiona basarĩ. Njoke ningĩ thondeke maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa matũra maitũ nĩgetha tuone irio cia kũrĩa na ningĩ mũkũrũ-inĩ nĩ rabatara mũgambo wa kũmĩaragĩrĩria. Ithe tũragucia mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Nĩwe tũracagũra. Tũgucie mũkũrũ-inĩ na Kagucia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Muikari wa Mwea nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wa mĩaka 5 ũraheire ũtungata, mĩaka ĩrĩa tũrekire maũndũ maingĩ na mabata, na nĩ ngũkũria o rĩngĩ ũnjokie mĩaka ĩngĩ 5 nĩgetha tũhote kũrĩkia maũndũ marĩa tũrambĩrĩirie ma barabara, ma mathukuru, mũrĩmi witũ wa mũcere ona mũgitĩri. Ngwĩre ndĩ na kĩama kĩa Jubilee na harĩa karatathi-inĩ ka ballot nĩ wa mũico biũ, rĩtwa rĩakwa Josephat Kavinga Wachira nĩrĩo rĩa mũico nĩ ũndũ wa wĩra njuge 5 tena. Kavinga wa thayũ 5 tena. Nĩ ũndũ wa wĩra Kavinga 5 tena.
Nwega nyitanĩri waku tugithi na mbere uthuthuria uria utafanitio ni kambuni cia kũngania mawoni ma muingi cia Ipsos na Tifa wonanitie ati witikiriku wa Raila Odinga uria iguru ria wa William Ruto riri tutigitie thikũ tu turike githurano-ini. Kuringana na uthuthuria wa Ipsos gutire mundu ungihotana giturwa kia president githurano kingitafanio umuthi thiini wa itena ria mbere. Bitika ici gituro-ini kia governor wa Nairobi na Kajiado ihana tari ngayano irikitie kugayanwo gatagati ga Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Jackson Sakaja wa UDA agitweka wa gwetekirika makiria kaunti-ini ya Nairobi nake Joseph Lenku wa ODM agitwekirika makiria thiini wa kaunti ya Kajiado ta uria Kate Muthoni aratarire. Mishine ngiri 305 ya kaunti 47 nikuo kambuni ya Ipsos itafanĩirio thuthuria wa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ gĩthurano gĩa gĩturwa gĩa president kuria uthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ Raila Odinga wa Azimio la Umoja niwe wĩtĩkĩrĩkĩte makiria na gĩcunjĩ kĩa 47% akĩrũmĩrĩrwo ni William Ruto wa UDA na gĩcunjĩ kĩa 41% nake George Wajakoya ena gĩcunjĩ kĩa 2.9% nake Mwaũre wa Ihiga agatirihana gĩcunjĩ gĩa 4.2%. No presidential candidate meets the 50+1 threshold at the time we've carried this. However, Raila Odinga has a comfortable lead of 47% against Dr. William Ruto at 41%. That is a 6-point difference. Uthuthuria ũyũ ũrĩa watafanirio gatagati ga tariki 23 na tariki 30 mweri wa Mũgwanja wonanĩtie atĩ ngumo ya Raila ĩrĩ igũrũ na makiria ma gĩcunjĩ kĩa 50% kaunti-inĩ cia Siaya, Homa Bay, Kisumu, Garissa na Migori, nayo ngumo ya Ruto ĩrĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 50% kaunti-inĩ cia Bomet, Elgeyo Marakwet, Kericho, Embu na Tharaka Nithi. We have about 11 counties which we present as a battleground. The votes will be decided on how the candidates fare on those 11 counties. And those counties are where none of the candidates has a 55% or a clear lead. And those battlegrounds are Lamu, Nyamira, Kiambu, Bungoma, Tana River, and Marsabit. Uthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Ruto nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 66% akĩrũmĩrĩrwo nĩ Raila na gĩcunjĩ kĩa 21% na kuo Nairobi Raila nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 60% akĩrũmĩrĩrwo nĩ Ruto na gĩcunjĩ kĩa 32%. Hĩndĩ ya uthuthuria ũyũ oho andũ nĩ matarĩirie itũmi cia kwaga gũthura arĩa maranyotera gĩturwa gĩa president kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 32% maugĩte matingĩthura Raila nĩ ũndũ wa mĩaka yake gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10% gĩkiuga gĩtingĩmũthura tondũ nĩ mũbango wa thirikari. Gĩcunjĩ kĩa 35% kĩa andũ kiugĩte gĩtingĩthura Ruto nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na ungumania gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 7% gĩkiuga gĩtingĩmũthura nĩ ũndũ nĩ mũndũ wa marakara. Kuringana na uthuthuria ũyũ gĩthurano kĩngĩtafanio ũmũthĩ gĩcunjĩ kĩa 43 kĩa atumia kĩngĩthura Ruto nakĩo gĩcunjĩ kĩa 42 gĩthure Raila ĩndĩ harĩ arume gĩcunjĩ kĩa 52% kĩngĩthura Raila gũkũ nake Ruto agĩthurwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 39%. Nayo kambuni ya Tifa nĩrekereirie uthuthuria wayo wĩgiĩ gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa governor na president kaunti-inĩ cia Nairobi na Kajiado kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi Raila nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 52% akĩrũmĩrĩrwo nĩ Ruto na gĩcunjĩ kĩa 34% nakĩo gĩturwa kĩa governor Johnson Sakaja nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 53% akĩrũmĩrĩrwo nĩ Polycarp Igathe na gĩcunjĩ kĩa 36% na kuo kaunti ya Kajiado Raila niwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 47% akĩrũmĩrĩrwo nĩ Ruto na gĩcunjĩ kĩa 39% nakĩo gĩturwa-inĩ kĩa governor Joseph Ole Lenku niwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 36% akĩrũmĩrĩrwo nĩ Katombe Tito na David Nkedienye marĩ na gĩcunjĩ kĩa 25% o mũndũ.
Ona thengia wa maumirira maya kambuni ya Ipsos ihinyiririe ati uria ahuraniria magutabania kambeni ciao ihinda-ini ria thikũ 5 iria itigarite cia gutabania kambeni kwahota gukorwo na ugaruruku munene maumirira-ini ma githurano giki amu gukinyiria riu andu gicunji gia 9% matire maratwa itua no marenda gukanathura. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Kate Muthoni. Oya, twende. Oya, twendeni. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kushukisha. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Nĩngwenda kwĩra andũ aitũ a sector ya matatu thirikari ĩroka ya William Ruto nĩ yũĩ mathĩna marĩa magereire mũno ũhoro wa speed governor ĩrĩa marĩhagio o mwaka thirikari ĩrĩa ĩroka ya Kenya Kwanza nĩ kwehutia watho ũcio nĩgetha speed governor ĩkarĩhagwo rita rĩmwe thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ tuĩ mathĩna marĩa maingĩ andũ matatu maragerera ma insurance magũthĩnyo nĩ borithi na maundu macio mothe nĩ tũikarĩte thĩ na atongoria a matatu na tukaiguithania nĩguo kũgĩa na magarũrũku maingĩ mũno nĩgetha andũ a matatu mahote kũhũra biacara matagũtangĩka matagũthĩnio biacara yao ĩhote kũgacĩra. Andũ a Laikipia ndĩramũhoya na gĩtĩo muhe kura cianyu nigetha turi hamwe tuhote guthii na mbere na guthondeka Laikipia itu. Thabarĩ ĩno nĩ tũkũrora kiria maundu ma mai na tukumarora na guthondeka demu citu na nitucitarite ni ta 230 nigetha tukorwo na mai ma guteithia micini itu ona ma kulima ona ningi ma mahiu maitu. Oho nitugukorwo tugithondeka mawira 50,000 na tukumathondeka na gusupport biacara citu na bia Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je,
kimenyithia kuri aikari a Nyeri County yothe. Njitagwo economist Peter Munyiri na ndiramuhoya kura cianyu mweri 9 wa kanana nigetha turehe utungata ukuria na waragania thiini wa county no itu, urimi witu na mbeca ciongerereke, turehe mawira ma mbeu njithi iganda thiini wa county no itu, ugendi witu ucoke, thibitari citu tutigirire ni irathondekana na ni iraheana nginya dawa, tucoke turehe waragania thiini wa mawira mothe maria magukorwo makirutwo ni county government ya Nyeri. Ngamuhoya kura cianyu mukoimira turehe ugaruruku kuitukira economist Peter Munyiri uria nota mwai wa Kibaki. Asanteni. Ithu tuli arimi a Nyandarua tugite mundu no githiomi, turorete tukona andu ari othe marugamite giti gia seneta ucio no muthuri turona mukindiriku na muthuri tungituma athie ciriro agatuciriro kwagirire. Tuli ahuria biashara guku Nyandarua turauga tucokie mwangi wa githiomi tondu ni atureheire mbeca nyingi. IDP a Nyandarua turauga mundu no githiomi, taikari a icagi tugite mundu no githiomi tondu ni atuteteire tukagia na taito. Itigia seneta ya Nyandarua gikwenda mundu wikindirite na mundu wina experience ta Mwangi wa Githiomi. Githiomi Mwangi 5 tena. Nyandarua County yothe turathura seneta Mwangi Githiomi, Paul Mwangi Githiomi, utheri wa Nyandarua. Andu aitu a Kibibiri no Wanjiko wa Muhia uri urugamite ta mubunge guku Kibibiri na kiama kia UDA. Ndirakuhoya kura yaku nigetha turikie thibitari wa Cancer Center uria twambiriirie guku Rironi, tuthondeke barabara citu, twikire thitima matura-ini maitu mothe, ndore maundu ma githomo makiria maundu ma basari, tugacirithie ikundi cia thuri na atumia, tuthondeke digital centers ciana kiaitu. No ngukuririkania Wanjiko wa Muhia ni wacokiri ngari citu keria. Oho ni ndiramuririkania ati manifesto ya Wanjiko wa Muhia no yo ikitu irakwirira uri gugwikira ciringi muhuko, na ithuothe tuge raundi hii Kibibiri ni mama. Njitagwo Kirinyaga Engineer Ephraim Maina na ni nugamite giti kia governor Nyeri County. Nigamina ugumania na nigetha mathibitari maitu makorwo na dawa. PGH thibitari ta Karatina Mukurwa-ini na iria ingi ciothe ginya dispensaries. General Hospital andu marakoma eri gutire ginya na indo cia kuruta wira wa guthitha andu. Thiini wa andu kuigana nengaiga kigina kia bilioni 1 kiria gateithiriria atumia na andu anini ta andu a boda mundu agie boda yake. Maina nitukurugama nake giti giki kia gavana arenda. Ningarehe mai ma kunyua na makurima tukurie indo thina uthire. Kahua, machani na muno ng'ombe cia iria, indo ta makorobia, nigetha o murimi atigagirio kindu. Andu a Nyeri rekei nduike gavana wanyu, menyerere indo cianyu nigetha thina uria mwinaguo wa muturire umuthire. Ephraim Maina tocha. We mwega muikari wa Nyandarua, ni njitagwo Judy Nyambura Muhia, muroereri wa giti kia Women Rep Nyandarua 2022. Nie niganyitirira ciana cia ngoriai, athuri na atumia andigwa, andu aria me mawathe, akuru ona mwana wa kahii ndakariganira. Nigarwirira watho wa minimum guaranteed return ya waru cia Nyandarua niguo arimi aitu mone umithio. Ure no ira twateithiririo ni muheshimiwa witu uria wari minister hindi yo. Turauga no Judy rita riri turathie na mbere na Judy Muhia. Mundu no Judy ta Women Rep. Judy tosha. Thura Judy maitu wa kirathimo Nyandarua County 2022. Judy tosha. Muhũranĩri gĩtĩ gĩa president na kĩama kĩa UDA William Samoei Ruto na mũtirithia wake Rigathi Gachagua nĩ maragwĩtĩra mĩcemanio mĩnene ya gũbanga rũciũ rwitũ. Mĩcemanio no ya William Ruto na Rigathi Gachagua nĩ ya Wednesday no ya tariki 3 August 2022 na ĩkanjia thĩinĩ wa Kĩrũgũ ya town thaa 3, Kagio thaa 4, Thika thaa 5, Kimende thaa 6 na kuo Zambezi nĩ Mũgũga Polytechnic Grounds thaa 7.
naguo muthenya wa Friday tariki 5 micemanio na kanjiriria Engineer Kinangop thaa 3 cia rucini, Olkalau thaa 4, Nyahururu thaa 5, Nanyuki thaa 6 na Nakuru Showground thaa 8. Umirai tucire. Ngai amurathime. Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Huyu Kang'ata wa barua huyu ni mtu roho safi na ni mtu anapenda ukweli. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae hapa nini. Lakini huyu mungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Kamwihoya munyite baru tondu na maundu megi urimi, ward fund, maundu megi ugima wa mwiri, munyite baru katigiti wa UDA. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Kagombe. MP wito. Wĩ mwega mwikari wa Gatundu ya Muhuro. Njĩtagwo Kagombe, muhuranĩri gĩturwa kĩa MP Gatundu South na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ William Ruto. Nĩndĩrakũhoya mweri 9 ũkeyumĩria rũcinĩ tene ũhe kura yaku ũndume mbunge tũthiĩ tũgacĩrithie gĩthomo na njĩra ya gũthondeka macukuru maitũ, twethere anake na airĩtu aitũ mawĩra na mũno makĩria tũthondeke mawatho marĩa megũteithia kũnyihia garama ya mũtũrĩre. MP wito. Martha Wangari Karua, do hereby proudly accept this nomination as Deputy Presidential Candidate. Tunabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana.
Njitagwo Elijah Njoroge Kururia muhurani wa giti kia ubunge gia Gatundu North. Ino ati Kamwangi neo headquarter ya Gatundu North. Ni kwagirwo no gukorwo na mafengi, gukorwo na ofisi cia thirikari cia migunda, cia thitima, gukorwo na igoti, gukorwo na KRA na gukorwo na Huduma Center. Muthenya wa githurano thuraita MP wanyu ndimurehere motungata mothe ma thirikari. Na yo Kamwangi ni gwikirwo rami bara icio ciothe itai na rami itige gutwika shopping center, ituike taoni ta iria ingi. Kuu ni kuo Kururia. Aterere mwathiko kotoi kuria ma investor mothe moreire ni keno marua duo college kuria dag mamaruguritie mugunda mweru he ndie ndiragetigwo tutikore ona tutinani na ndagika 10 na tirini uria mutune goko nikuo ngumura gwetagwo Makutano Prime Garden na goko menye broti ni 50 by 100 na tigo guo bei ne macucangite to thaici 2,295 na no urehe 50,000 icio ingi urehe kahora kahora na niki iki mutheo nyitete ndotige tarehe ndemuonie haya goko totire itheru ici ne taito tanyita ene taito ciana cia ukamuria ndagima makiga migunda mwariku kumbe itigetie o turajiba reke ndie tha ici acha mahurire thimu ndagima ne kuga na gwika eni Niko na muungano mwingine hapo anaitwa Badilisha. Muriagado Nyandarua ni ndagitari Keri Badilisha ni gwika validation ya waru na iria nigetha murimi ekire kindu muhuko barabara citu ni tugucithondeka ciothe igereke tukahota kumira irio citu gutwara thoko mai ni tugwikirira andu micii yao makurima ona makunywa ni gwaka thibitari cia level 4 sub county ciothe nigetha tuthondeke urigitani ni guthondeka Badilisha biashara fund na kilimo fund nigetha tukurie economy ya Nyandarua na nikio ndamuhoya mweri 9 mweri wa 8 mukaumira mwekure cianyu cia ugavana nigetha hote kumutira kuma ituri ciothe cia Nyandarua ni twitikaneirie ati turathura ndagitari Moses Kiarie Badilisha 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 turathura Badilisha Nyeri na Njeri ikiria Njeri Njori kura ta Nyeri Woman Rep 2022 ni tugacirithie biashara hamwe na Njeri Njori o agituteithagiriria kumenyerera githomo gia ciana citu na rucio rwao no theru wa maria maturigiceirie. Njeri Njori ni agutigirira arimi a Nyeri ni mugukorwo na magetha maingi na o ni kuga mbeca ni ikuingira mihuko kwa uingi. Reke Njeri ambaterie gikiro kia miikarire guku Nyeri na anyite guoko aria matehotete. Ni tuhimbirio garuruku na tuthure Njeri Njori ta Nyeri Woman Rep 2022 Nyeri na Njeri. Andu Kirinyaga ndi ndamugeithia kuothe muri maritwa ni Joseph Ndathi ule wali gavana wanyu wa mbere kaunti ya Kirinyaga na ndiroiga mweri 9 wa kanana mwaka uyu wa 2022 tuthiete githurano-ini na nikio ndiramuria ndinyibetie muno mukaririkana guthura Ndathi muthenya ucio tondu Ndathi niwe wambiririe wira mwega kaunti itu ya Kirinyaga na nikio turakiuga mutucokie wira wothe murona mwega kaunti ya Kirinyaga ni uria Ndathi ambiririe na tukoiga wira no mwene na andu othe Kirinyaga magacoka makiugithaniria ati mundu no Ndathi. Ndirarugama na kiama gitu gia TSP ruri rwitu ni ngoro Ndathi wira no mwene. Kaunti ya Kirinyaga ni ndathime na urimi mithemba mingi ni vamwe na kaua, manjani, mucere, horticulture na urimi wa ng'ombe cieria. Niguo tutige kuthia thara ta arimi na tuvote kuvura urimi witu njeki. Nie Purity Wangui wa Ngirisi ndirakuvoya kura ya ungavana mweri 9 wa kanana niguo tuvote gwaka thoko cia kiriu na tuvote kuthondeka mabarabara murimi avote gukinyira thoko. Twike value addition kuvitukira iganda iria igukorwa ikiandika veu njithi itu. Thura Wangui wa Ngirisi tucokie gikeno mauthio-ini ma arimi aitu na tucokie riri na gitio kwa bori a biathara a Kirinyaga County.
Njitagwo Kirinyaga Engineer Ephraim Maina na nĩnũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Nyeri County. Nĩngamina ungumania na nĩgetha mathibitarĩ maitũ makorwo na ndawa. PGH, thibitarĩ ta Karatina, Mũkũrwa-inĩ na iria ingĩ ciothe nginya dispensaries. General Hospital, andũ marakoma eri gũtirĩ nginya na indo cia kũruta wĩra wa gũthĩnja andũ. Thĩinĩ wa andũ kũigana nĩngaiga kĩgĩna kĩa bilioni 1 kĩrĩa gĩgateithĩrĩria atumia na andũ anini ta andũ a boda mũndũ agĩe boda yake. Ephraim Maina nĩtũkũrũgama nake gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana arenda. Nĩngarehe maĩ ma kũnyua na makulima tukurie indo thina uthire. Kahua, machani na muno ng'ombe cia iria, indo ta makorobia nigetha o murimi atigagirio kindu. Andu a Nyeri, reke ithueke gavana wanyu, menyerere indo cianyu nigetha thina uria mwinaguo wa muturire umuthire. Ephraim Maina tocha. Mutumia gatha agioneka ku. Nitukoretwo turi na atumia gatha atongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ihinda-inĩ rĩrĩ atumia nĩ tũririkanĩtwo na njĩra nene. Tũrĩ na ũmwe witũ metha-inĩ, Martha Wangari wa Karũa. Mutumia njamba, mutumia wĩkũrũĩra ihoto cia andũ, mutumia wĩrutagĩra thĩinĩ wa ũtongoria wake. Njĩtagwo Sabina Wanjiru wa Chege, maitũ wa kaunti. Ndakwĩnyihĩria mweri 9 wa 8 ũgokĩra tene. Twĩkĩrie kura Martha Wangari wa Karũa na Raila Amolo Odinga. Vote Azimio la Umoja. Form ni baba na mama. Inawezekana. Ngatho cia mwanya nĩ nyitanĩri waku na hau niho turatiriha mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ mangĩũkuma mũkĩra wona cihanda thaa 3 ũkũnyitanĩra na mũrũki wa Mũchoki muthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na tabarĩra ya taũkĩrwo ndũkariganĩrwo ningĩ nĩ gũkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ riboti ĩgiĩ thoko ya makorobia ĩrĩa ĩhingũkĩte thĩinĩ wa thoko ya China. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui, mmemerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Jibu langu. Wewe pia utajipanga? Mtasaidikaje na serikali hii mpya? Hujui, imagine tapewa tax break holiday kwa health. This time, si ndo kusema. Sure. Kweli, baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo itabidi kulala ni mapema. Teke. Mapema? Inawezekana. Kabisa. Sawa. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Shabiki Jackpot bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot bao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number 416. Ndoka tone ino niyo wiki ya mwisho kumuthaitha inyue aikari ya Kiambu mugathura twike seneta wanyu tondu senate irenda mundu uria mugima kimeciria mundu utai na mwitio wa gwitira andu mundu utai no cuke wa ungumania ona hanini nigetha Kiambu ndigacoke hari rari koguo nindamuhoya we urathikiriria family yaku wire neighbor yaku wire andu akanitha yanyu ati seneta ni John Mugwe. Kiambu ni tuiguithanirie tuguthura John Mugwe eta seneta witu. Taruri wake ni JM. Kiambu tunasema Senator ni John Mugwe na alama ni JM. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
ugima wa mwere naguo ri ni njui ni devolved function no nie ni druga de ta mutongoria wa mwea ni go introduce kindu twitaga preventive health care. Preventive health care ni kuria ngaretagira andu madaktari mashinani toria ndiraretete iCamp nguga atiriri DMP tugakoragwo na madagitari maroka makathima andu makwa ma mwea mbere ya mathiete thibitari kutheco cindano ri magakoragwo tumirimu turia turamacema ni twamba twa arrest tutena twika mirimo minene. Jetagwo Susan Kihika gwa kahinda ka miaka 10 ngoretwo ngirutira wira aikaria Naikuru miaka 5 ta speaker na miaka 5 ta senator wao. Ni nyonete gikeno kia aikaria Naikuru kio kiao kwirutira kwao na urumwe wao. Andu a Naikuru marenda mutongoria uguthikiriria na kuhingia mabatara mao. Kuma mai mega ma kunyua, mitaratara miega ya kuheo ngombo, biashara na bei njega ya irio na indo cia urimi. Ndina umenyo na wendo wa gutwarithia kaunti ino ya magegania. Ni ndamuhoya kura cianyu ta governor wa kaunti ya Naikuru. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nakuru City. Jibu nili ngozi imara. Nili uwezo kipekee. Jibu nili What a music. Kwa barabara na viwanda. Jibu nili hospitali zimejengwa. Jibu nili elimu bora tunapata. Jibu nili wewe nini unangoja. Jibu nili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa ligi njui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha li. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Shesheni ya Inoro TV. Neigire ha Brachi rekia thie ndakuro murekie Brachi ndakuria wi sawa nyi ndikureka wone uruo na uriku Mr. Mehera ndungihota gwatha borithi ureka uguo niki mwitanitio atia ni mwana wakwa ahana ta mwari wakwa niki kiratuma uingirie family yaku mathina-ini ithuĩ twanyita mũndũ Mr. Mehera tũtimũrekagĩrĩrio ũguo angĩkorwo ũrenda arekererio ũke ceceni-inĩ ũmũrĩhĩre bodi thikĩrĩria we rĩu ndũkamake niĩ rĩu ndĩ haha nĩ tondũ waku na ndikũreka wone ũndũ mũũru niĩ nĩ ngũka borithi nĩ ndĩretigĩra tigĩra nĩkĩ hĩndĩ yakura ndigwĩtĩkĩra wone ũndũ mũũru wona ũrĩkũ please ndũkarĩre nĩ ũgũka niĩ nĩ ngũka na ndauga nĩ ngũtigĩra nĩ warekererio na niĩ nĩ ndakwĩrĩra atĩ ndikũreka we wone ũndũ mũũru twĩ hamwe mũingĩrie na ihenya girai ngari-inĩ na we wĩmenyerere
Ria, ureciria horo wa Prachi? Aca ni ndireciria horo wa baba witu. Auma mamaku muno ni tondu wa Prachi. Kiutana muona uthio-ini. Nie ni ndigagwo muno. Ama makagira ni tondu waki. Akienda kurua na borithi. Kotano no riekire. Ekugeragia kwirĩrithia mbere ya baba wanyu nigetha muhonokie. Baba wanyu, ni uramenya uria koragwo ndendaga kuona andu makigerera mathina. Turarĩrĩria Prachi. Ona kuri uguo, kwaria manie ndire mukenu. Amugitagira uguo ni tondu waki. Ona korwo ni agitanagira. Ndagĩrĩire kũgitĩra Prachi. No menyerie borithi ni mekumurekereria. Wona maga wĩra wa kũigana. Agitikira mahitia ni make no arekererio. Agitikira mahitia ati ni make no arekererio. No cira no guthie na mbere. Na ningi ona ngirekererio njera no gukumenyekana ati ni endagia dawa. Eni niguo gukuhanika. Wonetikira ni wewe endagia dawa cia kurefia. Ndirauga andu othe itura riri mekumumenya ta mwiritu utari na mitugo. Naga gwitikira ni we mwene dawa icio eguthie njera. Ni kuga au hari ona hotani. Tondu kuringana na uria njui mitugo ya Prachi. Ndagitikira mahitia ni make na ngigitikira ri ekwira baba atia ni sorry muno ni tondu wa kunjihoka na ageciria baba no amwitikie ringi koguo Prachi ndari na mundu wa kumuhonokia eni tarora riu ikurire muno maundu ma mbura ni marito muno eterera ndagika imwe. Hello? Ria, kai weko ni ndemo makumono. Ati ukamakira, wina manenie. Ondobire message wajira ati withene-ine munene. Riu ni niguka ndiroka na wendo kuoyaga thimu. Aca, kwaria madesa wa. Ungihota atia gwika uguo mwendwa. No amenye uria kumakitie. Riu ni ngugaga wina family yaku. No ndu uria wekika ndungihota kwaria na mundu ona umwe. Nikio ni ngukumakagira muno. Ni sorry muno ni tondu wa gutuma make. Ona ni ndaigua oru. Ui Ngai wakwa. Ni sorry muno. Prachi hau. Ndirenda kwaria nake. Ndimwire ikare nawe nginye kou. Munengere thimu. Munene, wendara njoera thimu. Ithi ni tukumwariria. Nie ni gukinya ndirakinya hau. Hello? Hello? What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouth. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthi na mbere. Muriega aikari a Kiambu, haritwa ni Wainaina Wanjangu, ndugamite giti kia gavana Kiambu County, ta independent candidate. Ruri rwakwa ni helmet. Pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu, twikire utongoria na uruti wa wira. Hapa kazi tu rathimoi. Tusonga ginya igoro na Wainaina
saa ngapi? Ni 2:10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Yukana brought ya 50 by 100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited iria imasinga dakika 15 tukuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment ni shilingi 250 urihe deposit ya shilingi 50 balance uriki na miri 3. Oho wigwatire brought thini wa Malindi Precious Gardens brought ya 50 by 100 urio girima wake holiday home onakana residential. Thogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35 hau ukegwatire mweke wa guthina gushoka na ndege. Uhoro makeria hura thimu 0718 004455 kana ucere wa Fishiro Town BD House Grofaya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafanya njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Nyeri wetereri wa miaka 10 mukinyu tuthure ndagitari thwa mathenge niwe wa nguko tuike governor thibitari stikanage dawa. Nyeri ihure iganda anakeneritwo the mandiko mawira kugie na main funds mai ma kunyona maurimi brands cia goro ta Nyeri coffee, Nyeri tea, itongoro hamwe na indo iria turi magacie ko variation. Mwedi wa Nyeri wothe otete aciari no tendaga itheru na maisha ma ciana citu arathugura wa nguku guothe Nyeri turathugura wa nguku. Ando aito a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri na nguku. Ndimugethie muno ando aikari a guku gwitu Kiambu ndimwire ni ngwenda gucoka wabici ya governor tucokie maundu ma thibitari muno haria mari na tucithondeke makiria. Ni njui ni kwagite dawa gukaga nginya gloves. Maundu mau mothe ni tuguthondeka niguo andu othe makorwo makiheo urigitiri uria wagirire. Twina mabango wa kwambiria Fuliza Fund niguo andu othe mahote kuheo mbeca cia kuonjorithia niguo mundu ahote kwirerera ciana. Undu wingi urimi ni moe ni twageririe muno gwikira dairy na pasteurizers ni ndo arimi airia. Ni tuguthie na mbere na kugeria guteithania na arimi kuria kwena need ya fertilizer handu ha kuheana subsidy ya fertilizer tuheane fertilizer itekurihwo mwaka wa mbere ni undu wa mathina maria marehirwo ni covid. No nikio turoiga kaba kabogo. Ranbir Rajera dawa icio ciuma ciake ati brachi ndigwiciria ndangika uguo no tingimenya na ningi ithu tutingihota kumukanira tutiuĩ mitugo yake. Urauga atia? Ndiramenya gitumi gĩa kurehe gicanja mapatĩ-inĩ na nĩwe nĩ akũnjũrĩtie kana nĩ hũthĩrĩte ndawa. Gwĩciria kũnjũragia ũguo nĩguo amenye kũrĩa ngũraga no ahithia ũndũ mũnene ũguo. We akũnjũragia ũguo na gĩtũmi nĩ uma na bata wa kũmenya. Nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga? Aca Arian ndirona ndigwĩciria no eke ũguo no hinya. Na ũrauga ũguo nĩ tondũ wake? Kaĩ ũkoragwo wĩtĩkĩtie Prachi atia? Ona niĩ ndĩreyũria ndiramwĩtĩkia nĩkĩ na nginya ndimwendete hau ti hega.
no ningĩ mũnene amwendete mũno na nĩ ũramenya ũrĩa gũthiaga mũnene angĩtĩkia mũndũ no nginya ndĩmwĩtĩkie. Ranbil nengera cabi cia ngari wakiri ndaroya thimũ ndathi kũmwetha. Ũgũtwarithia ngari na nguraro icio? Ngwĩciria niĩ njagĩrĩirwo no gũgũtwara. Haya nĩ tũthiĩ. Haya tuonane nĩ ngũka. Nginya rĩu ndarĩ arakinya. No gũkorwo nĩ hagĩire ũndũ wa kũmuoha patĩ-inĩ. Ndangĩoya ihinda inene ũguo, agĩrĩire gũkorwo akinyĩte. Ngũtinda haha ndĩmwetereire, ndikĩnogire kũmweterera. Nĩguo mothe nyũmba-inĩ ya mehera kuma na patĩ nene mũno na borithi manyita mũirĩtu mana ndawa. Borithi mahũrĩrwo thimũ na merwo kũu nĩ kũrendio ndawa cia kũrebia. Mekire ũthuthuria patĩ ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Ĩno ithe ti patĩ ĩyo. Rĩu ningĩ nũ wanyitwo nĩ borithi? Brachi! Atĩ? Andũ mamakĩte mũno. Ũratuĩka kairĩtu kau mathomaga na mũirĩtu wa mehera. Ekwendagia ndawa ũmũthĩ. Aca! Mũirĩtu wa Pragia ndangĩka ũguo. Oi Ngai. Pragia nĩ aramenya Brachi nĩ anyitirwo. Oi, Pragia! Pragia ũka na ihenya wone, ũka. Thigari nĩ cianyita Brachi. Oi Ngai. Pragia! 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 Kai Pragia thire kũ? Pragia! Oi! Thimũ ndĩraingĩra. Rekengerie rĩngĩ. Na ĩkĩrĩ na network. Nĩ ũrimũ. Thimũ ya Pragia ndĩraingĩra. Ngwĩka atĩa? Vijana we! Nairobi we! Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, muadilifu na muaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana. Shabiki Jackpot Bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot Bao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCW. License number 416. Mwalimu Kahiga Mutahi kuri muikari wa magegania wa Nyeri County muthenya wa mweri 9 mweri wa kanana ni uraheo mweke wa guthura mutongoria uria ungienda giti-ini kia governor wa county ya Nyeri. Nie governor Mutahi wa Kahiga, thirikari yakwa ni rutete wira no koneka nginya ngaheo ngerenwa ni World Bank. Ndagikuria muthenya wa mweri 9 guthura ni gutwarana na ni tugie na uigirereki ukuria ona waragania. Tunyitanire nawe ni tugutwara county itu na mbere. Muthenya wa mweri 9 ndukariganirwo ni kaba mwalimu Kahiga wira uthie na mbere. Nikaba mwalimu.
Nĩũĩ kũrĩa ma-investor mothe morĩire nĩ Keno Marua Dual Carriage kũrĩa Dagma marugũrĩtie mũgũnda mwerũ. Niĩ ndiragetigwo. Tũtikore. Ona tũtinania ndagĩka 10. Na tĩri nĩ ũrĩa mũtune. Gũkũ nĩkuo ngũmũra gwĩtagwo Makutano Prime Garden. Na gũkũ menye broti nĩ 50 by 100. Na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte to thaici nĩ 295. Na no ũrĩhe 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Na nĩ kĩĩ kĩmũtheo nyitĩte? Ndũtige tarehe ndĩmuonie. Haya. Gũkũ tũtirĩ itherũ. Ici nĩ taitũ tanyita. Ene taitũ. Ciana cia ũkamũria Dagma makĩgaga mĩgũnda mwarĩkũ. Kumbe ĩtigĩtie o tũranjiba. Reke ndĩhe thaa ici. Acha mahũrĩre thimũ. Dagma nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Muthuri ũyũ gwĩtwo Injinia Kariuki wa Muchemi nĩwe ũngĩkinyanĩria ikĩro cia gũkorwo nĩ agũteithia mũkũrũ-inĩ. Tũngĩmũhe kura na nĩguo ndĩroria andũ a mũkũrũ-inĩ mamũhe kura nĩ tũkwambĩrĩria kĩganda kĩngĩ kĩa makadamia na kĩa avocado. Itagwo Injinia Kariuki wa Muchemi, kĩoneki gĩakwa nĩ gũkũria itũra ritũ, tũrehe maĩ ma kũrĩma, tũkũrie macukuru maitũ, tũke iganda, twake mabarabara, tũrehe thitima na twake macukuru maitũ kena ithome. Ndĩramũria na gĩtĩo na ndĩmũnyihĩirie mũno mũhe kura cianyu na tigiti wa Jubilee mweri 9 wa kanana nduĩke mũjumbe wanyu mũkũrũ-inĩ constituency. Injinia Kariuki wa Muchemi niwe mwĩhoko wa mũkũrũ-inĩ. Wina broti wendaga gwaka nyumba cia ũikaro ona kana cia gũkomborithia handũ o hothe bũrũri-inĩ wa Kenya ona kana nyumba wanjirie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkia. Bomalink Concepts tũrakũrũgamĩrĩra thogora wothe wa kũrũgamia mwako ũrĩa wĩriragĩria broti-inĩ yaku. Twarĩkia mwako tũrekage ũingĩre nyumba ũkarĩha o kahora nginyagia ũkarĩkia. Nacio cia gũkomborithia tũtigagĩrĩra nĩcio na akombori tũkagayana mbia iria iraingĩria twarĩkia kwĩrĩha tũgagũtigĩra nyumba yaku ĩkũrehagĩre mbeca. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Sharp Center thutha wa Muthaiga Golf Club wa Moi Road kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0740181818 kana 0711676767. Bomalink Concepts, dream it, own it. Andũ aitũ ametumi njĩtagwo Irũngũ Nyakera kana Nyakera wa cũcũ. Irũngũ Nyakera ndakoire kari na mĩaka 8 nyina akua. Nĩ niĩ mũteteri wa ihoto cia arĩmi a macani, kahũa, iria na makondo. Twatuaga macani nake nĩ atuaga kilo 30. Ti ũhoro wa macani rĩrĩa araria rĩ ti mũgeni na ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana gũkũ Murang'a na kĩama kĩa arĩmi nĩkĩo Farmers Party kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Deputy President William Ruto. Nĩ ndamwĩhoya mũkahe kura, ndamũhoya mũmũhe kura gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Murang'a tũrĩ megũkumia. We kamache ukana thimiti nyanya gethingithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩma ũkanguo niĩ indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrino agĩa mũgũnda mwega nĩ tha. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na mkowe negutinangia binyagia 695,000 only na wale hagirigana remwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Namba ithatũ iratathi-inĩ rĩa ũgavana nĩ ũhotani wa Nyeri ũrĩ ĩkĩra tiki ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge na mũtirithia wake. Yarĩtwo iria-inĩ Mathira, ngathomera Mathira, ngahika Mathira, biacara ciakwa irĩ Mathira na ndĩ mũrĩmi wa majani na kahũa. Ithuĩ andũ a Mathira nĩ tũracokeria ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge ngatho nĩ ũndũ wa kũnjagũra niĩ nduĩke deputy governor wake. Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩ acoketie riri wa atumia na airĩtu aitũ a Nyeri. Raundi hii tũrathura Wangũkũ kũndũ guothe tugĩte raundi hii no Wangũkũ amen. Andũ aitũ a Nyeri tũthurei tũthondeke ũtonga witũ wa Nyeri.
ndakuhate utindokirira Prachi we ndari na thina tuyakwe gukinya te utindoki maka sokoni thayo munene nĩ mandawa cia kũrebia nĩ cioneka gwaku borithi nĩ marĩkia kũnyita mũirĩtu egũkĩte kwendia ndawa pati-inĩ yanyu ũcio nĩ ũhoro wa maheni thigari cianyita mũndũ ũtekĩte mahĩtia munene ũkĩte gũkũ gũcemania nao tũtingĩtĩkĩra tũthiĩ tũcokeirie tũrenda kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere Oi, tarora harĩa andũ a mohoro marigicĩirie kũndũ guothe ũngĩona ũguo kwĩna gĩcanjama kĩrathiĩ na mbere gũtũcokeria ciũria hihi we no ũkorwo ũkĩmenya andũ acio andũ hothe twahĩtũka ũkarora thutha gwĩciragia no moĩ munene kĩũria kĩa mũico ta twĩre atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio mũitanĩtio atĩa Sorry Alia. Ndikwagĩrĩirwo gũkwĩra ũhoro wa ma. Rĩmwe mũndũ agĩrĩirwo kũigĩra ma yake tondũ ũrarĩ mwega, ũrarĩ mũkenu. Ndĩrakwĩraga maũndũ macio nĩkĩ? Korwo ndinakwĩra nĩ njũĩ ũngĩrĩ mwega. Nĩ sorry. Ndĩreciragia we wĩ ndica. Alia, ka unyuire dawa. Alia ni nyuire dawa cia toro. Jokeria, ukira Alia. Alia ni nyuire dawa. Alia, uyu ni ũrimũ ũrĩkũ? Ũngĩhota atia gwĩka ũguo? Nĩkĩ?
Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafanya njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Jitago Bishop Margaret Wanjiru ni ndugamite giti gia seneta wa Nairobi na ni ndirakuhoya wawe na kura ya Nairobi uhe kura yaku. Ni kuikaine ndetiro mama na kazi ni undu wa kurutira andu wira aria ndari mubunge wa Starehe. Nairobi no ithere. Nairobi no yagire ciana citu no ithome itekuingatwo cukuru. Nairobi no tukorwo twina mae miberethi-ini itu na thibitari citu ciina dawa. Rekei tuthondeke Nairobi, kiama ni UDA, arama ni Wilbaro, hau wikire tick Margaret Wanjiru. Andu othe a Nyandarua ni ndamugeithia na ritwa ria Mwathani. Uyu ni Ndego wa Home uria murathura ta gavana wanyu wa gatatu wa Nyandarua. Na twina Peter Gathimba munini wakwa ni twihariirie mbeca iria ciukaga Nyandarua itiguthie ungumania-ini. Ni tukoragwo ta mbeca kuma utalii kuri mai maitu na mitugo itu. Ni tukuhota gwaka mathibitari, turehe mai na thitima micii-ini yothe. Ni tukuhota gwaka mafactory niguo andu aitu othe mone mawira na tukurie biashara. Kura kuri Ndego wa Home ni weruta nduma-ini. Nyandarua itu irauga mundu ni Ndego wa Home, jamba ya wira, jamba ya Nyandarua. Ndego wa Home, jamba ya wira, jamba ya Nyandarua. Karugo wa Thang'wa niwe tukahe kura ta seneta wa Kiambu. My name is Karungo wa Thang'wa. Vote for me as your senator. Together we move Kiambu forward. Karugo wa Thang'wa niko turahe. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Wandeto, mbunge wetu mtarajiwa wa kutoka kule Teto. Wape makofi ya Wandeto. Muriega andu atetu. Jitagwo Geoffrey Wandeto. Ndiramuhoya ndinyihitie kura cianyu ta mujumbe wanyu. Nigetha tuhote kwandandura wira uria mwega ngoretwo ngimurutira. Tugacirithie githomo, urimi, mbeu njithi, wonjoria, ikundi cia rume na cia atumia. Uhoro wa barabara, thitima na mai ma kurima na makiria tunyitire andu aria itu akuru na andu aria matehotete. Ni ndirarugama na kiama kia UDA guku Teto turauga kazi ni kazi. Ni ceceni ya Inoro TV.
we mwega ona nie ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie hingo ciothe mundu wetawe mundu kiumbere ni ukoragwo na aria makurigiceirie na mundu mwe wa bata muno thiini wa muturire wa mundu ni mundu wetwo murata na urata ni wa bata muno no keuria atiriri tondu murata ni mundu wa bata muno ri na ni mundu we maundu makwa ri githe ninge hatikire bata wa kumenya guthura murata atia nigetha ngie na murata mwega murata ukunguna murata tukuhota gukinyukia makinya murata utaguthie na kuguo njaki hurunjaga ndeto ciakwa murata mwega ri akoragwo atari atia nake mundu uria uga utagirirwo ni gwita murata ri akoragwo na characteristics ihana atia ngethura murata ri njagirirwo ni kurora maundu mariku thiini wa mundu nigetha ndu atiriri mundu uyu ni murata wakwa kana ni gwikora mwikoraga tondu ni muyaine tondu muthia na matatu imwe rucini ri ni wetaga mundu uria ni murata wakwa muno na nginya no ngiorio ritwa reke ria keri ndungimenya koguo ni tukwenda tumenya atiriri murata no iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na Milka Wanjiru wa Ndungu ni mutarani na turi na John Wagatua nake ni mutarani na no MC magongona-ini reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi ndete twambiririe na kiuria kiu ndoria haha muthia-ini tumenya atiriri murata no twambiririe na Wagatua tucokerere hari Milka Wanjiru githungu kiugaga no man is an island kugo ndungitura thino wi wika na kio giko gikauga atiriri makinyari kana ndugu ni makinya kugo hari makinya wagirwo gukinyukia nigetha ugie na ndugu na mundu akorwe murata waku kiuri giaku ni murata nu nie ri ngirora murata ri kana ngerio horo wa murata ri njokaga Bibilia-ini ni hari urata na kana ndugu imwe yari nene muno ya arume ari me Bibilia-ini na arume aya maumite kundu tofauti tondu umwe ari murume mwana wa muthamaki no yungi nake ri ari o mwana wa mundu ciana ici igiriri cikigia ndugu yari nene muno handu hakinyiri ati baba wa uyu wari muthamaki uyu ni Jonathan baba wa Jonathan ule wetagwo Saulu ri nie ndaga kuraga Daudi no Daudi ri akienda kuragwo ri Jonathan ni uramuyira thiri akamwira atiriri baba witu narenda gukuraga na ne hakinyire handu hindi imwe hindi ria mendire nginya riu monire riu Daudi no orire iria monire Daudi no orire David kana magitigana na Jonathan nginya ni marerire maithori tondu wa ndugu yao tondu ndugu yao yari nginya na muoyo ati ni ndiraririra nginya muoyo waku koguo ni uratari ndoyaga ni kana murata ni mundu uria ugukunyitirira nginya muoyo waku ni mundu ungirugama nawe tariu Njeri reke nguoni ungirora tene andu aria maruaga ira itagwo the sword fights maruaga maroranitie migongo tukanyitana nie nawe na Njeri ithuothe we are good in swords no to ndingihota kwiyona igoti ri